Thĩinĩ wa mũbango wa kũrũnga rũhonge rwa ũkui wa bodaboda, wĩyandĩkithia kũrĩ atwarithia aya nĩ ũrikire thikũ ya mbere ũgĩtanywo gũtwarithio na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 60. Ceceni-inĩ nyingĩ cia ũheani wa motungata ma thirikari kũrĩa wĩyandĩkithio ũyũ ũratwarithĩrio na mbere ti namba nene ya atwarithia ĩkwĩyumĩrĩtie, ona gũtuĩka nĩ matanyĩtwo kwĩyumĩria thĩinĩ wa ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo. Huduma Center ya Kiambu ĩthĩka, kwa andũ aingĩ nĩ marakorwo na hitirabu kwa mũndũ nĩ athire Kiambu, akinya Kiambu kero rĩu no ningĩ no ũthire Thĩka tondũ nĩkuo Huduma Center ĩrĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico nĩwe ũtwarithirie mĩhang'o ĩyo na mbere mwena wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, akiuga marĩhi ma license kũrĩ atwarithia aya nĩ magũithie kuma ciringi 3,000 nginyagia 1,000, ũndũ ũrĩa ũkũmahotithia kũgatagwo kwa gĩkinyĩrĩria atĩ thutha wa thikũ 60 maabitha a borithi magakorwo marĩ cemba kũng'ethanĩra na arĩa matekũrũmĩrĩra watho ũyũ. Ũrĩa tũrenda gũteithia nĩ mũndũ ũcio wa bodaboda na andũ arĩa akuaga, tondũ ta rĩu ũngĩthiĩ thibitarĩ-inĩ ona ĩno itũ ya Kĩrũgũya ũgũkora itanda ciothe cia andũ arĩa mau nĩ kuma bĩndĩ nĩ almost more than half nĩ cia andũ a bodaboda. Kibiki ciothe ikoragwo ciĩ bodaboda, no ũngĩkorwo ũrenda gũtua yaku nĩ ya kũrĩa rĩica na ũrege kũregister ũnyitwo nayo after 60 days na ũreka wĩra wa public service vehicle, rĩu ũgakorwo ũkiuna watho na nĩ ũkanyitwo. Ta andũ aingĩ kibikibi ti ciao, kibikibi nĩ cia kũgũrĩrwo nĩ andũ arĩa mena mbia, rĩu ũgakorwo na ihenya rĩrĩ inene na accident nĩgetha hingie mbeca cia mwene kibikibi na one kanyamũ gake igũrũ, no mangĩkorwo mena sako makayo kibikibi ciao na njĩra njega, ona accident nĩ ikũnyiha. Kaunti-inĩ ya Nairobi mĩhang'o ĩno ĩtwarithirio na mbere nĩ Kamishna Flora Marua, akĩũria atwarithia othe kwĩyumĩria thĩinĩ wa ceceni 52 iria iheanĩtwo nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũtwarithia wahingĩrĩrio. Hapa hiyo process ikiisha, baada ya siku 5 utaweza kupata hiyo smart license. Kwa hivyo ukipata hiyo smart license inaonyesha wewe umeregister, lakini kwa wakati huu kuanzia leo mpaka tarehe 24 mwezi wa 6, kama umeregister ama hujaregister, hakuna mtu ambaye atakuuliza swali lolote. Atwarithia a mbere 200 kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ ũyũ merĩirwo kũrĩhĩrwo marĩhi ma NHIF na arĩa mekũhingĩrĩrio mahũrwo faini ya shilingi 5,000 o mũndũ. Meng'ang'ana lakini bado hatujafikiwa, kumaanisha Thika enyewe kuna laini kubwa juu, kuna wenye wanakuja wanapata wakiwa wamechelewa lakini wamerudi, lakini kuanzia kesho I think watakuwa wanaamka mapema ili wafikie laini. Ene fikifiki iria ikoretwo ihingĩrĩirio ceceni-inĩ ya borithi kumana na wagarari wa watho nĩ morĩtio mekinyie kuona maratathi marĩa magĩrĩire nĩguo irekererio. Watho ũrĩkũ yaunire gũtingĩkorwo bodaboda nĩ mũndũ yagũthire agĩkua ũcoke uge nĩ ũkũmĩgĩra, tingĩkorwo bodaboda yagũthire ngari ĩna third party requirement ũkorwo nĩ ũkũmĩgĩra, rĩu iria iragĩrwo nĩ iria ciĩna minor offense na minor. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.